Andu makimenya uri okuo na nona ni mambirie gwikira nguo irahanana ogigara couples ri wende mukinyite hau he ngai ni agutegeria siri bazire heja mudo tugeithie munene Mwaje divai kiuka Christmas twari orje toya Jesu aciarwo tuku Christmas ni mushaka Christmas Doka Christmas ndathi riu ndikarire kwi muthenya wa menya riu tutioine na ndona riu muthenya njoe na ndimo ndui ndangimenya thiete nginya hana ndiu athiete nginya ni mukwenda mugathimo riu tweka ati na ndona ni manjirite hare na ngakimera ni ngwiciria riu ndira ndathire ngithugundo ngutura nyandikitwo na miaka iyo na ndiendaga kuigwa na no njoke kwi mundu arika ria kwa hiki ni undu ucio ni ndaturite ndegete na ngagona kuhika ndikahika riu ndigeciririe no njemanie na mundu miaka yake mithiangu mundu muhu Thank you ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ogeni thiini wa tafaraita muthenya umuthi ni mweko wakwa ni thina mbokro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gikana kundu kuria guothe ukoretwo githii maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njitagwo Ngugo wa Karanja MC mubui wa mbare ya marigo uranyamukire mweko imwe kumagia account ya Kiambu giki ni gicigo kia ubunge kia Gatundu Gatundu South kana Gatundu North Gatundu South na ni kwira atamukira imwe kwa imwe guku kwa Muthitima the more power one is here na ni Jerry mokwete mukiria Muthitima athire ku one twina CEO wa Train Africa thiini wa gikaro giki twina Keno kigeithia andu na twina Steve abo tugeithie na mutumia Muthitima no ukioro haha kwiririo ro hau uguo ikaro no ikarire ona haha iguru tugeithie mwiroreri wa TV ya Ngugi wa Karanja hari uri ndakugeithia ni CEO wa kambuni ya Train Africa na kambuni ya Train Africa twendagia migunda turi anyite ogeni guku kwa Muthitima tondu musimu wa thiguku ni wambiririe yes ndukigeithania Steve tondu we nitukite nae Muthitima ukona kanyumba gake haria ndokite tugeithie ngwera kugeithia rori othe ya Ngugi ani njitagwo Steve mukore kambuni ya Train Africa Train Africa wira wao ni kwendia mwendagia migunda na gutukaga atiri ndungioha barathi kanwa hindi ria irakigetha ngano project riu ni maundu mariku mwina mo mbere ya tugeithitwe ni Muthitima na mutumia wake one nigwenda Ngugi umenya atiriri riu thiku ici ni ndiraugire tutiriendagia muno migunda muno ta kuhigia andu wigiririki ni wigie kwendia migunda o tukiendagia migunda tondu andu ingi ni macakaite na makarira Ngugi koguo mari tuonaga guku makamenya twina migunda turendia no tutitwa monia njira iria njagiriru ya kugura migunda na tugithia ri ndarikia kwendia ri ni ukuhe kahinda kamwe tu kanini ndimonie njira na demonie uri ungemenya kina hindi ri uroka gukono kwa muhiro ni broti riko riu mwina cio tha ici tuna broti no nginya ngegwete uguo nigetha ngione ciga kurihwo tuna broti cikuria mala Joska twacendia 550 wagura kashi na tuna broti ingi kuria mwena wa Matu twacendia 300,000 wagura kashi thiini wa kiria wa project icio cituri gutire project tutairigite na gutire project etare hando ungigura na wake yes thank you so much already turakumenyete Train Africa mena project jeru maruguti itagwo Barista Garden phase 2 kuria mwena wa Matu na ni project turariguririe iriganite na Barista Garden phase 1 na ku broti riu thondekete maundu mothe nigetha gutigire ati we wagura broti especially thiini wa season ino ndukahingie mwaka utari na broti na kio Train Africa riu maragwithirie broti kuma ciringi 350 nginyagia ciringi 300 mugunda wa Barista Garden ni turatukwiraga ni wirigitwo na thitima ku gatagati tugathondeka barabara o broti igiri barabara ona thengia uguo tugacoka tugekira matawa manyagarukite ku mugunda kuguo na haria kia giaku kiri hena tawa urangurikira uguo ni njira mayo kwina thitima kwina mai na utake advantage ya season na kihingo kiria murahuthira ni kimwe Barista Garden phase 1 na phase 2 ciriganiti hausi ciothe na kuguo ni wega uhurire Simon ni thimu nigetha ukorwo kigira kia 0713642221 ona bigire mugunda tugithie na mbere Thank you, karibuni sana. Aikoro hena mundu tumaga amenye ni kuri Ngai thiini wa Israeli na Ngai no akwe chances nyingi muno. Muthuri ugwitwo Muthitima. Ndukigeithia andu makimenya uri okuo.
na nona nĩ mambirie gwĩkĩra nguo irahanana yani ũngĩkĩra couples wewe nĩ mũkinyĩte hau Ngai nĩ agũtegeria syllabus ĩrĩ ihenya mũno tũgeithie mũnene ndamugeithia inyuothe na ndamũkaribisha gũkũ kwa Muthitima na ndĩmuririkanaga mũno mahoya-inĩ na ngera mwathani amũteithie mũno mũhingũrĩrwo mĩrango ya biacara na muongererwo matukũ rĩu nĩ ndĩragĩkena nĩ kũndirikana na mwagĩũka kũnjerera Can you introduce to us your wife tamu introduce mũtumia waku romantically ũyũ nĩ my wife mamwĩtaga nyina wa Njeri tũkĩrĩ na mũirĩtu wĩna twana tũtatũ mũhiku twĩna etagwo Lea Gĩko akĩrĩ Lea wa Gĩthegi agĩtwo Lea Gĩthegi okay gĩtũgeithie nyina mwĩta nyina wao nyina wa Ciko tũgeithie ũhoro waku nyina wa Njeri marĩtwa nĩ Lea wa Njiko wa Gĩthegi Gĩthegi nĩ ũyũ nĩwe my dear nĩwe babe ũyũ nĩwe babe tũgakena mũno nĩ ũndũ wa ũguo matũririkana tondũ kĩu nĩ kĩama tiga nĩ andũ maciragia hihi Ngai nĩ kwĩrehe akerehe Ngai rĩu nĩwe ũyũ waigua Ngai kwĩrehe gũkoragwo rĩu arĩ ũũ tũkenete mũno ona mahinda marĩa wanjĩrire nĩ ũgũka kuma sijui kwa Friday mahinde tutie twathiĩ wĩra njĩraga mũthee tũkorwo na wetereri nĩ mũgũka tondũ nĩ kĩama kĩnene kĩa Ngai gũtuĩka nĩ tũronana na andũ ta inyuĩ tondũ kũrĩ hĩndĩ Biblia yanauga atĩ acio maroneka ta marĩ anini mũno nĩ magakinya handũ marĩanĩre na nene ndũgeterere anene angĩ anene rĩu nĩ aya mũno kwanja kũndũ kũracera andũ ta inyuĩ ngari ĩkarũgama harĩa barati arũgama kwa Muthitima kĩu nĩ kĩama mũthurĩre wakinyĩte mũthia akaharagana kinyete mwizo na akauga ni ekwiyuraga na ngimwira ruti hinda ria kwiyuraga tondu ni kiambiriria kia Ngai riu ri turiage irio tugithiaga na mbere ati guku nikuo tukuria irio kwa Muthitima na ti mbeca tutumite ngambia gutubanga ugituheaga uhoro tuhoere irio watuhoere cokeri turiage tukiaragia keitu hoye ithe witũ e igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo mũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe mũthiro citũ cia gũtũigana ona tuohere mehia maitũ o ta ũrĩa tũhagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie tũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen o rĩngĩ Jehova Ngai nĩ ndoka mbere yaku mũthamaki Mũrungu mwega baba nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai nĩwe wamũrĩte Ngai ithuĩ tũtiaũĩ ithuĩ twabonete no muthenya no hariwe wari muthenya hariwe na kiama gĩaku Jehova Ngai nĩ muthenya munene Ngai nĩ tukiwamũkĩrĩte mwathani na makĩria mũno kwamũkĩra ageni aya watũrehera mwathani ageni aya Jehova Ngai tũtoĩ kũrĩ kahinda tũgacemania mwathani ona ageni tuonaga ta marĩ haraihu na ithuĩ mwathani no nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Ngai wa kĩrĩkanĩro gĩtheru nĩ watuĩkire wa gũtũnyitithania nao mwathani na tũgĩtuĩka kĩndũ kĩmwe nĩ tondũ ũrauga tũtuĩkage arata na twatuĩka arata nĩ ũrĩtuĩkaga wa gũtũrathima Jehova Ngai nĩ tũcoketie ngatho nĩ ũndũ wa Mr. Ngugi na ageni ake tugacokia ngatho mũthamaki Mũrungu mwega baba nĩ mahinda marĩa aratwĩrire nĩ egũka na atuĩka wa gũka na atuĩka wa kũmũkinyia nĩ twacokia ngatho mahinda maya Jehova Ngai nĩ harĩ na kĩndũ tũngĩrĩa ona nĩ harĩ kĩndũ tũngĩnyua Jehova mũthamaki Ngai nĩ cia kũguna mwĩrĩ na thakame mũthamaki Mũrungu mwega baba tũhe ona ciaku cia roho mũtheru na mahinda maya nĩ tũcoketie ngatho nĩ ũndũ wa kĩu tũhete mũthamaki Ngai na tũgacokia ngatho nĩ kĩrathimo kĩa mbura na nĩ njũĩ baba nĩ ũgũtũhe mbura ya kĩmera nĩ tondũ nĩyo twetereire ũkĩrĩ mũthamaki na wĩ mũtugi mwathani ona mahinda maya baba twathiĩ kũrĩa na kũnyua Jehova Ngai makiuma haha baba tũhoete gũtwarana nao o ũrĩa tũkũmetĩtie na makinya nĩ twagĩcokia ngatho baba nĩ twauga nĩ wagĩrĩire na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Mũrungu na rĩa Roho Mũtheru twahoya amen thank you asante sana thank you kĩhiko kĩhana atĩa mũrĩ okuo tũrĩ kuona thayũ wa Ngai nĩ kwĩra andũ meciri nĩ kĩrĩa gĩtũmagwo na andũ mende tũcoke gũkũ nĩgetha mone kana warĩ serious ĩndĩ serious biũ kwanza nĩ nginya gũkua o ũrĩa ũkamba gũkua tondũ rĩu ndũĩ gũtikuagwo nĩ ũndũ wa ũkũrũ ũrĩa ũgakua mbere ũrĩa ũngĩ umagaria ũrĩa ũngĩ na Ngai angĩenda gũtũoya tondũ mũndũ anathiĩ ũguo mũtumia na mũthuri magakua no tũtirahoya ihinda rĩa gũkua tũrahoya ihinda rĩa gũtũra nĩgetha ihinda rĩa Ngai na rĩkane yani mapenzi magũkinyĩtie hau ũguo thank you no tuihurire tuthi tukiaragia na ungenda gututhambia moko uria ungenda gwika ni tugukena muna tugucokia ngatho riu ri
Muthitima maundu maku mahana atia? Maundu makwa kuma rĩrĩa ndokire gũkũ no kũrĩma nĩmaga koguo niĩ rũcinĩ ngarugĩrwo gacũrũ ngahũra gĩkombe. Nĩ wahotire kuona cũrũ ũrĩa wa mandacũ? Mandacũ ndanyuĩte o mbakũri ĩmwe rũiru. Ngwethere mũtu ũcio Mandacũ wĩtagwo uji power wa kũrĩa kwa Njeri. Atarĩ mwega rĩrĩa ndugĩra nĩ wamena tũgagĩkorwo twĩtiarĩ. Mũthũ ũkarenga igiri. No rĩu ũkĩrĩ oro kuo ta bomu. Na thayũ wa Mwathani. Maũndũ maku no rĩu nĩ atĩa mwĩkaga nĩgetha muone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua? No thiĩ na mbere, we thiĩ na mbere gũtũthambia. Rĩrĩa twĩkaga karia tũratwanyua gacai ndanyua cũrũ ngathiaga kĩbarũa gĩa gũkĩrĩmĩra andũ. Rĩu naniĩ ngoyaga hũma na banga ngathiĩ mũgũnda ngagĩtinda ngaiga. Rĩu we nĩ kũrĩma ũrĩmaga? Ũguo hena tũthabĩti harĩa mũgũnda nĩ wathambio harĩa ũguo? Nĩ wathambio? Nĩndakĩretwo mũgũnda nĩ aciari matanagĩtũtiga nĩ matigĩte magĩtũhe kĩrĩa tũgagĩteithia. Rĩu we wĩra waku nĩ kũrĩma ũrĩmaga? Na nĩ hoyaga Ngai angĩhingũra mũrango ũngĩ tondũ ũngĩkĩhingũka ta nduka ndagĩtũraga nduka-inĩ. We ũtũrĩte wĩ mwendia wa nduka? Wa nduka ya thitima ngakĩendia indo na ngĩkĩruta wĩra ũcio. Ngai angĩka ndathima Ngai ahingũre mũrango ũcio rĩngĩ no kaũcoka. Nĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wĩgiĩ nĩ kĩrĩa gĩtũmaga kĩngeni na ũhoro wĩgiĩ Muthitima rĩ, komũrĩ-inĩ warikane twekĩte rũgano rwa Muthitima tũkaiga nĩ mũthuri ũrĩa waninĩtwo nĩ njohi na ahiki. Na ngeciria atĩrĩrĩ, Ngai nĩarĩ njĩra ciake cia kũrĩha mũndũ wega ũrĩa atũraga ekĩaga, tondũ hĩndĩ Muthitima ekaga maũndũ rĩ, ndekaga maũndũ atĩ nĩgetha agacoka ekore handũ thĩinĩ wa irima-inĩ iriku. Ekaga maũndũ nĩgetha ateithĩrĩrie tũrĩa mũngĩtũngana na mũndũ, tũrĩa rĩngĩ ũngĩtũngana rĩngĩ na single mother kana rĩngĩ mũirĩtu wĩna mwana, we ũmũiguire tha ta Steve ũmwĩre atĩrĩ rĩu ingĩka atĩa nĩgetha ngũ-support, rĩngĩ no ngũkũheire tũbeca nĩgetha ũkĩiga biacara nĩgetha ũhote kũrera ciana ciaku. And I believe nĩguo ngoro yake yahanaga, tondũ agĩtũtara nĩ andũ taigana wanaigĩra wĩra. Niĩ nĩguo ũguo rĩu waria nĩ ũhoro wa mahe. Rĩu ndĩraria ngoro yaku rĩu. Mwathani, tondũ niĩ ta mũtumia wa mbere ndathire bengi China ikiuma mbeca ngiri 300. Rĩu ndoye kũndeithia nduka-inĩ ĩno na niĩ ndarĩ na nduka ya thitima harĩa ĩyo yake yathire. Rĩu ndoye tũgũteithia wekere nyingĩ mũno. Ngĩcoka tũikaranie rĩu ndũ ĩmwe nĩ haraga no tũrĩe rĩngĩ. Mwarĩ na nduka igĩrĩ rĩu? Nduka igĩrĩ. Atĩ ona nĩ athima indo kana ngũnia ĩtio niĩ ngoya irio cia ngũkũ ngaigĩrĩra ngari kana rĩrĩa arathima ngĩoyaga tĩkĩ ũkĩoyaga icio cukari na kĩũguo. We ngoro yaku yendaga ũrĩa mũkũhota gũkũra? Ũrĩa tũgũkũra nĩ acokire akĩnyumĩria na ona teni ona thuru ndacionire 300. Haya ũcio wa kerĩ nake niwe kiosk. Na we niwe wamũigĩire kiosk? Hoteli. Ka hoteli kau ka makũnia. No kone amikorete we na makonia. Ĩrĩ oho. Twake tukĩire ho juice. Na thani ciarĩ ndũrĩku andũ makoiga matigũcoka kũnyua na ikombe ngire kangu na thaburia na ngĩthiĩ nayo ngĩsponsor kũmwe kĩndũ. Ndokire na mbeca 200 ngĩruta 100 rĩmwe ngĩmũra icio na ndũgatinde ũtara wathiĩ ũikarĩire ũrĩrĩ ũtarĩ. Atwamũrire atĩa? Wathiĩ ũrĩrĩ ũtarĩ ũgakĩgũra ikombe na thaburia na thani. Mũruta wĩra ũmwe? Agũteithia. Icio nacio ikĩrĩra. Ngiri cigana hĩndĩ ĩyo? 100. Wamũire 100? Ndiakĩgũra iria tũkuna ndũrĩ. Wa gatatũ nake kũrĩa Kaha West. Gũkũ nĩ kwa Muthitima kũrarĩo ngũkũ. Mũkiuga Ngai ndagĩtũraga muoyo mũgĩkiuga ona we mwĩroreri ũrakĩona gũkũ Ngai nĩ ũkĩte na njĩra nene mũno. Rĩu na weo nĩ wine and spirit. Ũcio nake aharĩte endagia mũratina canga ahara nyina akuarĩ. Rĩu nake akĩnjĩra no njige kĩ tũnini spirit and wine. Nake twathire bengi ngĩruta mbeca
ngithie ngigura njohi yo depot kawe cia hau ngigura speed na makotoni igithie na ngira deposit ile ciendekaga ite no ini iha kuria githurai aria booster ya wadi nitagwo radiator na ngimunaiga na komborekera kingi kuria gwitagwo kibishoi nigetha riu igateithania ona ndiatarire ciĩka mũgucoki ndĩmwe kĩmunengera mbeca ũcio acio ũkire akĩnyumĩria gacati ĩrĩa woni na gĩcatha kĩrĩa ũcio nĩ wa mũico wa mũico marĩa atatũ aheire cati ĩno na mũgĩto na kĩratũ kĩrĩa ndekĩrĩte maikaraga kahawesti handũ hetagwo kamae okay na harĩa bump ya mũico wĩiro rwari baro thibitarĩ nyũmba icio ci hau ndarĩhaga 10,000 akĩja gĩthware mone kũrĩha 10,000 we no ũkiumĩre na rĩu njũrie Muthitima rĩ andũ atũ nĩ magwĩkire maũndũ mothe nĩgua to moheire kana no makũritũhĩire njĩraga Ngai atĩ angĩkorwo andũ aya nĩguo nĩ atunyanire na mendaga na niĩ Ngai kĩrima rĩ we Ngai ndiuna ndĩmanete niĩ Ngai mwathani icio matigĩire mwathani ndamaneire mwathani tondũ rĩrĩ taũrania haha ũguo atĩ andũ mone tũrarĩa ngũkũ gũkũ kai mũngĩkiuga Ngai witũ ahana atĩ nĩ akũrĩithia Muthitima nĩ mũririkane Muthitima rĩ ndĩtũigana nĩatuĩkĩte wega njethe kangĩ ndĩtwĩrĩ andũ acio na rĩa kuma ndoka gũkũ na gũtirĩ wandu milioni 10 nda tũrathia mĩanga na marigũ andũ acio mateithirio nĩ Muthitima umenye mũkĩhũthĩra indo ciake Muthitima nĩ endaga indo icio no endaga kweli ka ukuga atĩa ngĩcokerio no wega ngĩcokerio no nĩ magĩrwo kũnjokeria kĩrĩ biacara tondũ mara wa mahete nĩ maigagĩra ndiagĩthire kwandĩkanĩra tapoi haha nĩ ngoro yakwa na Ngai wakwa ndũngĩ tũngĩagĩthire kwa twandĩkanĩre tũngĩtũra magoti nĩ mangĩnjũragithĩtie tanĩgerie tũcabaci tũtũ angĩkorwo hena kĩndũ mũtumia Muthitima oĩ kũruga tũcabaci njũĩ kũruga biũ ndanoka gũkũ na ngarĩa tũcabaci koguo nayo nĩ mũceri ndanacera rĩu ũrĩa nyonete nĩ magĩrĩirwo gwĩka atĩa kũndirikana no rĩu nĩ kũndunya mandunire nĩ andũ aganu acio koguo na nĩ mũnyaka mũkĩoyana nao rĩ ndwakoragwo ũrĩ kũhikania kana atĩrĩrĩ gũtirĩ ũmwe wao njoete tũtekũbanga atĩ marenda tũthondeke mũciĩ ona kĩũria nĩ atĩrĩrĩ Muthitima rĩ kaĩ waigĩra wa mbere rĩ na wa kerĩ ko tathoma na rĩaku ndũĩ andũ nĩ maneaga mũndũ kĩndũ agatũra tũgũga mũtwe watha icio rĩ nĩ marĩ na wendo mũingĩ mũno ũgakona ũreriganĩrwo mũno yani andũ acio ũrĩa nyonete rĩ mathiaga ũguo makona ndawa rĩu wana ndawa icio igagũtũgũgia mũtwe rĩu kaũndũ nomenya andũ arĩa marakuo nĩ mapenzi mwaki rĩu andũ othe rĩu ta ũcio wa mũico rĩ gĩtipamcĩri ndaikatagwo ũtukũ itarĩ na mbeca cia gũkombora thirwo kahena tũmaĩ ndenda gũikio nja rĩu nĩ njũragĩirwo nja waigua twamenyana nake pamcĩri rĩ waikare oro harĩa ndũkore mũno njũragĩirwo hau mũrango-inĩ ũtukũ ũguo nĩkĩo rĩu ndamũigagĩra njohi nĩ spirit and wine tondũ ingĩagĩkuire kĩndũ nĩ ciorĩra ũndũ ũmwe tũkwenda kũrikania mwĩroreri nĩ atĩrĩrĩ atĩ he hĩndĩ Muthitima magũranaga kĩano ũyũ nĩ twagũra na Kenyamũ gwathiĩte atĩa tatũhe rũgano rũu haha kĩiguaga Muthitima ndatwarirwo kũrĩa rĩu nĩ kũrĩ ma agents mũno ayu anja mũtumia Muthitima tũkaigua ũhoro haha tondũ haha rĩu nĩ hĩndĩ ũhoro wambĩrĩria ngĩrwo he mũthuri ũrendia kĩwanja na nĩ kũikaraga no endaga na thĩna tondũ arenda kwendia acoka kwao Gatũndũ we rĩ wahe ũhoro wĩ Rũirũ nĩ madam wĩtagwo Magi na nĩ amũĩ ũyũ njĩra twaje kĩrendio nĩ mũthuri ũcio rĩ enda kwa gũcoka kwao Gatũndũ mĩgũnda mĩingĩ kũrĩa Rũirũ mwana ũcio wa mũrĩa nĩ andũ a Gatũndũ nĩ andũ a Gatũndũ ũgĩkĩmenya kau nĩ ka mũnjeru nake njĩra mũndũ ũcio nĩ wake na brother ciake no nĩ agĩtigĩtie kĩwanja na ngĩthiĩ kwĩ mũthuri handũ igĩte indo cia plumbing tũni twa thitima we nĩ muonanire na ũyũ na nĩ waheire sachi arutire kabagi acurĩtie handũ wĩra-inĩ akendutĩra sachi kothikĩrie rĩu ndeto rĩu ha tigana rĩu tigana na ingĩ rĩu ũguo rĩu mũira rĩu ndakĩra kanja ndwa nĩ kĩangĩ ũyũ ũrĩ go update rĩ ũyũ ũrĩ he hĩndĩ mathogonaga kĩano ũyũ ũyũ
aha tatu he horo aha Udeka sati ndacoka kwi Muthitima makiamu ni kiega kiwanja riu tukiaria horo wa bei Muthitima akenjira ndio ani akiendagia goro gukira cirauma no kiaria mwaka uriku Kali hora mwaka uriku toto ena akiri after covid ukite ku ni 2022 au 2022 ini after 2024 ndio kiende 2.5 ana goro muno no kia kinene ani red so kianja kiega muno aikwira atia nie tugikiremano nie ndigwe akwirire ate ndekwendia the wake adirie muico 23 akwende 2.3 nawe akwirire atia ndio mwa 2.1 broker ni ciarĩ ya kĩndũ nĩ ciatũma ongereka nyamũ ona rĩu irathiĩ na broker kĩndũ wakĩona 2.3 rĩu ingĩ igũcoka ciũke 2.1 nĩkĩwona ndĩngĩ mawĩtagia merĩ afu nĩ ndirikanaga ngũgĩ atirĩrĩ kĩwanja kĩu rĩ rĩtwa rĩtiathomaga Muthitima rĩa thoma taitũ athoma sister yake ona ndatunyagwo nĩ my cousin kĩandĩkĩtwo Regina Njoki Regina Njoki Regina Njoki no my cousin nĩ mũthuri ũrĩa warĩ mwĩra poci mwarĩ wa nyina koguo nĩ gũtunywo ndatunyagwo rĩtwa rĩu gĩagĩthoma rĩa mũtumia mĩrongo ĩna ndwĩ ndingĩekĩrire kĩndũ ta maĩ ndũngĩkĩrĩũrĩna na rĩtwa rĩaku thitima ndahetwo nĩ Kenya Power na rĩtwa rĩu rĩake o rĩake kĩũria nĩ atĩrĩrĩ kamba imũrĩ nambe ndĩmũhũge ndeto icio milioni 2 ici rĩ ina njeri rĩ nĩ mĩaka twari horo wa mĩaka ĩrĩ mĩthiru toni 2022 2.1 watwarire ku milioni 2 niona nitakirite kunyita mbeca ta icio ndabangĩte thiĩ ngũre kamũgũnda ka milioni 1 na ngĩanjĩria gũcaria kũrĩa Kĩrĩnyaga ka milioni 1 na njake kanyũmba rumu 2 na ndigire tũbeca twa kũiga biacara na ngĩthiĩ makutano ngĩcaria cia ngĩthiĩ makutano ndio hao na makutano hau center handũ twoire kibikibi ngĩcaria kũu tũgĩthiĩ na kũrĩa matu ngĩcaria rĩu ndathiĩ anjarĩtie kamũgũnda gatiakĩre milioni 1 na thiĩ njakĩre mũcia kwa 2 na ndigire tũbeca twa biacara rĩu icio gatakĩrĩ cio ciacoka ciarĩo thiĩ kahora rĩu rĩ wĩna milioni 2 wambirie gũcitegetũra rĩ wambirie gũcitegetũra rĩ cia gũteithia tondũ ciarĩ mbeca cia mbere nĩ cia nguo icio ndatunyirwo cia mũico rĩ ciothe ciarĩ njerũ ukiamba ukiwa nguo chebe cigana gwipamba gũtirĩ cati yacoka thutha wa 3,000 wekagira nguo cia igũrũ cati ya mũico nĩ 3,000 mĩbuto nĩ kuma ĩno ya goro na iratũ na jacket ndatunyirwo mũtumia ũcio wa mũico kawa rĩu rĩ milioni cigĩrĩ ukiwa wĩ jipambe dispambe nyambe dispambe yoke rĩu mũgũnda wake nĩ kathingo ngũre ũthiĩ mũtheru rĩu ndiĩ ndĩ mũtheru mzee kutoka na hii ngiye kabiacara hau nĩ no gũthia ciathiri niona ciathiri atĩ ndathiĩ bengi nderwo mũthee 10,000 ndũngĩruta kaunti yaku ndĩrĩ kĩndũ ta kĩu na nĩ waigua niĩ ndiũĩ rĩu rĩ wagũra nguo rĩ milioni cigĩrĩ wĩkire atĩa nacio ici cio kĩgĩte mabiacara macio rĩu aikia yo o watũngana ũkamũigĩra biacara koto na kaingĩthira ndiona ta ingĩthira rĩu arutire Steve nginya kĩro gũtirĩ mbeca ingĩ gũkũndũka gũke ndũngĩruta ndaheirwo 5 cia mũico kamwe pini ya kĩrĩa kamũrie ciũria wĩciragia no ũmũrie tũrĩage ndũĩ bengi ta rĩu ndĩna mbeca bengi no nĩ ingĩruta tondũ pini nĩ niĩ njũĩ ID nĩ niĩ ndĩnayo rĩu rĩ kamwe pini nĩ niĩ ndathiaga ngaruta maikarĩire bomu hau bomu ya mbere ũgĩcaina ũguo we na ndwataraga atĩ ona yetarwo harĩa nĩaraigua araigua arĩ gũkũ hau akĩrĩ bomu ya mbere we ndona kaunta cia bengi ndaciona akorwo rĩu irukaga Thĩka tondũ ndiarutire Nairobi yarĩ Thĩka Gĩthũrai na Ruiru andũ acio mamenyaga atĩ we wĩna mbeca andũ acio rĩ ka mbeca nĩ kĩnuhanuho andũ acio ndio na katuga wewe wa kioski rĩ arĩ broker ya kwendia kĩu koguo nĩ amenyire wĩna rĩrĩ wĩna tũbeca ndoga thubutu
ono ndweka ono waka harvest ri no kwirwe nirwo anda bazidi kumenya uri mamenyaga akiro muthena indo kwa gutiro tamenyire ndina mbeta ngino tu waje cia ng'ombe Rĩu ngiri ithano wanengerwo watwarire kũ cia mũico? ngiri ithano ndirikanaga ndaneo ndathire ngĩrĩha nĩ handũ ndathire ngĩrĩha no ndacinyuire ndanyuire mbarũthi ndakĩnyua mbarũthi we wanyua we ndwendaga njohi nini mbarũthi ngahũra ciuga ciakwa ithatũ rĩu rĩ ngiri ithano tũigire ciathire kũ? ngaka cia mũico ndathire ngĩnyua na andũ rĩu rĩ kĩnarata nĩgetha ũdecide gũka gũkũ rĩ wa decide nĩ rĩ wonire nĩ gũkũ ũkiuga nĩke njoke gĩcagi? ngĩũka gũkũ rĩ mũthenya ũcio wa Juma mũtumia wa Kawe cousin wake okire na pika akĩnjia ta tũthiĩ kũrĩa Rũnyu gĩthwe ndirie kĩa nĩ tũthiĩ nyambe njoe mabati aigua mabati ma rumu iria igĩrĩ hana rumu igĩrĩ nĩyo mabati nĩagĩte nyũmba hau hena nyũmba nĩyo gĩtanda gĩakwa ndathimĩte kũ matangi kĩa ngiri kenda nĩyo matirisha merĩ gĩthwe niyo yarĩ rumu na kĩoroja nĩyo ya mũrango gĩthwona agĩkĩra pick up igĩnda cigĩkĩra pick up rĩu nĩguo no igua nĩ anyingatia kũrĩa na kĩra pick up niĩ no ngiri ĩmwe ndaneirwo ciakwa cia ngari ngĩkĩra mĩbuto ĩrĩa yarĩ kũruĩirwo gakũnia ngĩigĩra kĩande kimbo magĩthiĩ na pick up na indo ciakwa we ũgĩthiĩ kũ? hĩndĩ agĩũkire gũkũ woka gũkũ kwĩna nyũmba wakĩte gũkũ? ndiarĩ kĩndũ ndoka gũkũ igĩ ndiathire kwa my brother ũrĩa wakuĩte mwarimũ kwĩ bamĩrĩ yake kwĩ mũtumia wake kũu nĩkuo wathire ũgĩkandũrĩrwo mbara wega makiunĩka ĩni ũkũrĩa mbeca ciaku ũcoke ũke gũtũgia mũtwe ngĩcoka thona nĩ gũtirĩ nĩ wathũkire gũtingĩoya kĩndũ no nĩ njimbaga koguo ndokire kũu magĩkwĩra ndũkũnina indo ciaku ũcoke ũke gwĩtotorera kũu mũriũ akĩhũra na rũkũ rĩu ahũra agĩcoka ngĩũra nĩguo ndokire mũgũnda rĩu ũrĩa ndakomire mũtĩ-inĩ rũcinĩ gũikia hakuhĩ na kaburi ya mami na baba rĩu wathiĩ gwĩkomithia kaburi-inĩ makuhĩrĩrie rĩu rũcinĩ nĩguo ndoirwo nĩ kĩmwana nĩ mwanake nĩ mũthuri mwana e mũtumia na kana kamwe wa mũtumia wa kerĩ wa my father akĩnjoya ĩtwo ndingĩhota kũgũkĩra nĩ heho na nĩ guoko gũtakĩhota gũkũgũkĩra nĩkũratura hĩndĩ ĩyo nĩ mũtandĩke rĩu akĩnjũkĩria akĩndwara rĩu hakuhĩ na mũgũnda wa kĩmwana kĩa my brother ũcio tiga ũrĩa wanyunanga moko ũcio ũngĩ mũnina nini ngĩigwo kĩhingo-inĩ gĩake ũcio nĩwe wanyonire ũcio rĩu nĩ waheire kĩrĩa irio mĩeri 3 nĩgetha rĩu mwĩrĩ wĩke atĩa ũcoke hinya gũthiĩ mũgũnda aikia ku ndweciririe gũthiĩ kũmarora tondũ nĩ wakĩnengerire mbeca ndieciririe ndiendaga gwĩciria tondũ meciria makwa meciragia either thiĩ na kahiũ ũkĩmwĩke ngero mũndũ ndienda nino ũmwe ũgeka ngero nino ũmwe ngathiĩ harĩ ũrĩa ũngĩ ũcoke nawe wĩthece to ndawa gũcoka ũnyue ndawa yake ya mbĩa ya mbĩa ngĩciria ndiganĩrwo nĩ ũndũ ũrĩkũ handũ ha ngero ta icio cioneka no gũtekinyire handũ hau kanyũmba gaka twagwakĩire rĩ nũ wagakĩte kanyũmba kau twagwakĩire kanyũmba kau nĩ niĩ ndeyakĩire no ndaheirwo mĩtĩ nĩ mũthuri ũcio waheaga toro mũgũnda-inĩ wa my brother ũcio wakuire
koguo ndaheo miti no gwaka ndakire ngiaga mabati waigua ni makuirwo ngiaga mabati niguo ndagitie na macera hau niho tuokire ndio nire hau okay ngoiga ino ni sitting room ka bedroom ndio tuokire haha menye muthuri uyu ndari sawa aikarite maica moru muno aigaga we arenda gukua hindi iyo na niguo hindi umwe ri tuokire guku na tugika rugano rwake na twarikie gwika rugano rwake Ngai agituteithia tukimwakira kamuci gako no gotoka nene na ni murenda kanyumba kane karenda kugucio niguo ndona tondu ndi kanini muno kurio ndiamenyo na turi kagucio no ihinda ria kinya Ngai naretwa maundu mothe magirire tugika rugano hindi riu tugo mutumia wake riu amuoneire rugano riu amuona akiuga riu nake akoretwo riu ataikarite wega akiuga Ngai nake nioka riu mwikani tinda rigana atia riu kuma ria manyitanire tulete mwaka ni mwaka ragira mwaka by the way tondu riri Januari umenye na December ni hindi wokite mbere ende ndokite kumurehera mutu umenye riu thikiria ka story agathia riu Steve una nike ndigane na irio riu ni hindi chapter yakwa ya kinyirirwo mutumia Muthitima riu uyu ri ni ona rugano ona rugano ri kuri andikitwo ri ona rugano rwa Muthitima akiuga ehe nike ndorere gathe karia mutu wathi guku na agiuka no ararire munene cio akurehe mutu rita ria mbere asa ndararire riu akimurehera mutu no tore mukore mucabaria mwema kumuiguira tha akimuiguira tha na amuiguira tha na akimurehera mutu amurehera mutu riu niguo mwacokire riu kwari November ini tondu nyumba yetu amihingurire kindu November ini retiguo ona mugate na iria nicio ndarire hwaini maria mere November ini we wacokire kuhika December ni wokire ndokire Januari kuhika tondu December ri nire ndoka kumurehera mutu tone ajira December harari na mundu ii ndiramuria ni wanyogotorire ajira wende tuicire ndi kuhetuona na ndiararire tondu riu nona ndokire ngiuragiriria njira tigo ngwiraga nda riu muiritu uyu mwihakiri uria watumire connection iyo ingirane na Muthitima niwe wanjirire riria ndakuhurira thimu ria mbere wanjirire muthuri ucio ndumuyu wega no ni ukuhe thimu ya mundu umwe ngimunyitithania nake na ngikwira ndina mutu ukijira wina mutu ngikwira indi naguo ukinjikiria namba ya masi riu masi na nyina makindunga ri ti andu tuoyaine ria manjirire uria nguka ri ndauma kuria wira-ini ndokire kwi muthenya wa Sunday ndaheo rutha kuria wira-ini ndathiaga nigetha njoke riu masi ngimoria ndakinya Kamunyu ri nguka atia mambite makanjira munanda-ini ndarugama munanda-ini ri twina mundu wa nduthi ri ngihura ringi akinjira ti munanda-ini ukatu kanitha-ini wa PCA nona ni ngiuka na mundu wa nduthi ndiuka ndirona mundu kanitha wa PCA ona ndiambite kuona ndi mundu mugeni handu ngihetukania ndamakorire haria hao maikarite bara gatagati tondu mamenyire nduthi iyo wi munanda-ini ri niyo hakuhi koguo ria guke kuite niwe riu ngimakora hau mariire kirugamia nduthi akinjira ti guku tugukaga reke tucoke thutha kuria agucokie kwa munene munene nake ni aritwo ni nguka ni arugite gakima uyu ne kungangana ruge gakima mundu ni mwega ni mundu mwega kanyumba-ini karia ndamuonete ni ndio nyumba ni njake December ndio nyumba ni njake no ndoka ni ndakorire riu twaingira ri ngikora nyumba ni njake no ndiari kindu ndiari ite ona ndiari kindu makihoro makinjira nikuo mucie nikuo guku na ngiuka tukiaria na muthe na ngikimutigira mutu ona riu twikarite nao ni akwira ni arakwenda hindu ndambite kwaria twamba guikara thi na tuhe gakima twikarire guku tondu gutiarite twikarire tumakunio na makinjira nyumba kwi Sunday ri makinjira nyumba ikahingurwo Wednesday ndamurie uguo na ni wina nyumba akinjira ni ndirakirwo nyu tondu haria karugano karia ni ndaiguite hai nyumba gwako no ngiuka ndaugaga ari haria tumatharari nirio makinjirire atiriri ria ona nyumba ikahingurwo Wednesday ni ugoka no okay ngimera ndingihota guka tondu kuria ndi wira-ini na ndi watho-ini koguo thiku yakwa ikoragwo iri ya Sunday riu nwana riu twakinyire ta andu mamenyana naya atiriri njurie tondu riu ni karugano ratwe kai andu aria marasensi ni mundu uyu urenda
tondu mutu ndungikiuma oho rikite ni atiri twaritie nake ne kurehera Muthitima mutoru amwe na social media akinjira we ndari na ndoi muthuri uyu amurehere Masi arauga wewe uka gwika ate kurehera uyu mutu Masi marakiaria na twaririe na Mr Ngugi nini ndatumire na mutu ndingitwarira muthuri ucio handu hagikue mutiranyita rugano ruria kiria kirenda urori atiriri muturi mutu ni 170 kana igana kana magana meri bali umwe yari mingi yari ga package na batu no ore bonaga ni to ore riri ni to ore tuma nawe kuria kuona ciana iria kenda ndu ni ungitumire mbeca no ni ukwendaga kuona riu nake nenda kuona situation karugano karia tondu kuria kwari wifi riu ndathie ndarikia wira ndathia ngerorera riria ndamuonire ri ngiona namba gicicio-ini no yari ya Mr Ngugi ngimihura nigetha nginyirie muthuri uyu gia kuria kuringana na haria ndamuona ndi Mr Ngugi anjirire atiriri wendo wi muthuri ucio muno no hari muiritu anginyitithania na namba yake hote kumukinyira muthe hari ari ngimwikirie namba ya Masi akinjikiria namba ya Masi eke mamenya na Masi muno niu ni Masi tutiri ndungitwoya-ine ndimuhurire auke amuonie mutu oke atige mutu athie haya kia muico riu nigetha ndikie Steve na akiuria atiriri we okirehe mutu ndu na kania kangi you know okare kanyitaga mundu wina aya ni aria ndakorire ngikora Mr Ben na aya nio mambiriirie kunjuria na riu yari otangioya mundu uyu ni uri mundu niguo manjuririe kimera sa ni ndiri mundu uria ndari nake ni twaremani na ndiri no ndu wa gucoka kuria ndari na nitakuire karugano no ahire rugano ru kuragwo tigana ho kiura ruga riu no na riria ndonire riria ndokire nio maheire mwihoko uyu makinjuria wathi gwikate na muthuri uyu ndari mutu na ndari ciana riu thutha wa kwaragia na mutheri ngiona hatire mundu kauma na njira njurie ureka atia ndo ndurona guthukia mucii wene ni ngienda ni riria ndonire uria marauga ngagutire mucii mundu ri nie ngithie riu ndu ndacokire na ndaiguire ndakio auga utangiuka guku twike mutumia riu nona nitwahana ta turaikanirie turi atatu na nituratheka na makinyumagaria makikinyia gatundu kina muthe kiaragia eni tukinya na muthe tukinya gatundu riu ngimera atiriri kwamba kuga ni guikara ndiri undu kwamba kuga no riu ndathie ndaikara thi nirio hagirio ndu wa gwiciria andu ha gutura nyandikitwo thiini wa nyumba ri na miaka iyo ri na muthuri ne ndona no muthuri tungikara thi nake tuhanite twateithania muturire haha gwika ati riu kuhurithania meciria kuria kwa mwandiko nirio ndatuire itua riu ngimera niko ka 25 makijuria ati 25 tugakurugira kingimera kiria ngakora giki hiu eto nduona muthe ndingitanja ati he kindu akuruta ndugirwo ngimera kiria ngakora ki muci ucio nikio tugekatia tukaria riu mweri 25 ugiuka mweri 25 giuka Christmas twari orje Jesu aciarwo tuku Christmas akahoka Christmas doka Christmas ndathi riu ndiikarire kwa muthenya wa menya riu tutioine na ndona riu muthe ndanjoi na nindi mu ndu ndangimenya thiete nginya hana nindi uyu athiete nginya ni mukwenda mugathimwo riu twacokire kuoya na thutha guthie guthimwo badai mugithii thibitari ndainukire mweri 25 ndwararire ndararire no ndiararire guku okay ngiinuka waraire kwa Masi ngera muthe atiriri ni nguthie gwiciria iyo ndu riu twahana ta tweka ati na nona ni manjirite hare na ngakimera ni gwiciria riu riria ndathire ngithugunda ngutura nyandikitwo na miaka iyo na ndiendaga kuigua na no njoke kwi mundu wa rika riakwa hike ni undu ucio ni ndaturite ndegete na ngagona kuhika ndikahika riu ndingeciririre no njemanie na mundu miaka yake mithiangu mundu muhumu aria ndakorire mundu muhumu ngiuga riu uyu ndekuhorera nekuhorera kahora haha tuikare nake kahora akorwo ni kurima ni tukurima tondu na kuu ndirandikitwo ito mbeca ndiraki no mbeca oreraga ngimera nie riu kuma hau ni ngoka kwi Januari hau niho wokire ukihika ngioka na tugikirana na mutheni guthimwo hatiri undu ungi nigetha muturire uthie na mbere muthuru ngeigiri ni wakenire ndacokirie ngatho mwathani
Riu ri kuma hindi I know mwiroreri ni akoretwo akimenya rugano rwa andu aya kuma kuria turumanĩtie nginya hau tukinyanĩtie ni tuwete guko kwa Ngai ati ni undu mwe ni ngiciri horo wa Muthitima tondu ndĩwĩciragia maũndũ maya mothe ekagira andu aria ndekaga ni tondu wa waganu uria wari thiini wake no wega wa uri ungiona mundu no musupport ngwĩciria nikio kiratumire maica ma Muthitima Ngai amatengerie na ihenya because ungiona atiriri mundu urakuaga ri last year ri umuthi turaria nguku gwake na sabaci na irio twaria tweremerwo kiko gigutwarite tia mwaka ucio mwe kiko kindwarite wega tondu ona mwere njigua wina hinya ni ndukagirwo na ngaria na ningi heagwo rugari mutuku ndikigua heho koguo no njuge kiko ni kiega na Ngai niwe waturehire tugituika kindu kimwe nyina njeri kwira andu ingi muno most of our fans na followers marendera njuke ndimurore tondu monaga to tari serious makora tari ithako andu acio ni wathia kumarora umenye atia mahana we ngiuga ata kiko gigutwarithite atia mwaka ucio mwe ni kiko ndikiuga ni kiuru no njuge ni kiega tondu muthe twaragia kimwe twerana niu niguo twiranaga akorwo ni weri maita maingĩ njĩraga rea wethie kibarua akorwo nĩ kĩoneka na niĩ thiĩ mũgũ na nĩ arĩ kĩo mũno gĩa kũrĩma rĩu niĩ ndigaga akorwo nĩ irio nĩ ndaruga hwainĩ ngaruga irio nyingĩ koguo rĩu nangĩkorwo nĩ waumĩra mbere yakwa nyambaga kĩroko ndamũrugĩra ũcũrũ niĩ endete ũcũrũ mũno endete ũcũrũ gũkĩra cai rĩu niĩ ndugaga ũcũrũ na ngaruga cai ndama nĩ ngũmũrehera uji power na irio nacio tigĩrĩra ndaruga hwainĩ rĩu niĩ na ingĩthiĩ wĩoke ukora ni arĩire na mũgũnda naguo kũrĩa arĩmĩte biũ tondu mũgũnda ndiakwirire mũgũnda nĩ mũnene tondu rĩu nona rĩu tũrarĩma twetereire andũ ao rĩrĩa magĩũka magae mũgũnda tondu ithe ndamũria mwena ũrĩa matigaĩte rĩu ithe tondu tũtirakĩũrio kĩũria nĩ mũndũ nĩ no kũrĩma tũrathiĩ na mbere na gwĩka nowe arĩmaga biũ na niĩ ngahota ngwĩciria ndendaga gũcoka thĩinĩ wa mahĩti-inĩ marĩa atũrĩte thĩinĩ wa nĩ ngũkũ icio tũtigaga twahĩirio kĩroko rĩu mwĩna ngũkũ mwĩna cio twĩna ngũkũ ikĩũmba na twĩna mbũri rĩu twĩna mbũri ona korwo ti igĩrĩ twĩna ĩmwe ũyũ nĩ mũthuri wĩ rĩu kĩũria atĩrĩ rĩu kĩhiko wĩ thĩinĩ wa ti thako warĩ nakĩo ũngĩona rĩu ndarete gũnina mwaka ti kwĩyugithia aca tondu rĩu ndionete ũndũ ũngĩtũma atĩrĩrĩ njuge nĩ ngũtiga Beni tondu anjĩria akorwo nĩ njohi Beni no ũyũ Mr. Ben Dyson Ben ndĩwe no ngĩnoge gũkorwo hihi ndokire akĩnyonia tũmaũndũ tũngĩ rĩngĩ kũnyua ndarĩ anyua njohi marĩa mwahikanirie ndanyuaga ona karĩa arakutĩte kanina ka mwana gatarĩ na haro gatirĩ na ũndũ mũũru tondu sister yake nĩ arũkĩte kana kamũri kau nĩ karĩa gagũtindĩka o karĩa ka ĩrĩa ya ũndũire rĩu mwarĩ wa nyina nĩ akũmũhe rũgano rwake no ndũnagĩkunda mũno ũranyita ngũgĩ nĩ mbũri yarehwo ya kumagaria ya sister yake akundire kanini wanyuire ngirathi ta cigana kĩrĩirwo kabũyũ kĩanyuire nyũmba ndanyuagĩrwo metha-inĩ o kahora kĩbũyũ kĩgima Beni akĩrĩ mũthuri ona wa mũndũ wauma na bara magaikara thĩ hau magakunda no ndwakĩrumanire ndarumanire rĩu rĩ sister yaku rĩu tũtigane na icio cia sister yaku na kĩ rĩu kĩhiko-inĩ kĩanyu rĩu kwĩna andũ aingĩ arĩa mamuonire TV-inĩ na makĩmuona mũkĩaria na magĩciria hihi no ũkorwo rĩngĩ tũreka maũndũ macio nĩ tondũ wa rĩngĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio ngĩmera kĩhiko wĩ thĩinĩ wakĩo tacokeragia wega biũ Beni nĩ mũthuri wakwa nginya maica tũikaranie nake tũtirithanie ũkũrũ nginya ihinda rĩa Ngai ũkuga atĩa ndagĩtarĩ Mr. Ben rĩu ona niĩ no ũguo ũrĩa ũgetwo mbere rĩ nĩ akoimagaria ũrĩa ũngĩ twetwo ithuĩ rĩrĩ tũgĩtige ciana nacio indo-inĩ ciakwa thank you gwĩciria nĩ wakĩigua you arora izaraf nĩ wendo atĩ Ngai no agũkĩre na njĩra ya mwanya mũno nĩ tondũ rĩrĩ agĩkorwo aya nĩ monanirie nenda-inĩ na magĩtuĩka nĩ mekwendana na rĩu thaa ici nĩ maikarĩte mwaka ũmwe na nĩ njũĩ rori makoretwo mũkĩũria njĩrai Muthitima rĩu aya they are happily married ona no ũkorwo we ũhikĩte mũtirĩ mwakinya handũ ha gwĩkĩra nguo cirahanana so nĩ wega mũmenye kapo nĩ raraimu rĩu ũguo na nĩ wakĩigua message ndaretwo mo power aretwo Mr. Ben
ona tigo uguo ngugi gutinie tene ri ni ungeuria ati niki giatumire sister ya Muthitima ndathire kumungetia na kuria ni kuonania nao ni makenetio ni akunyitana na nikio auma na njira oka kuhurira Beni report kugo na ona tutakwaria horo wa muno ri ni tui ni makenete na makayukia nyina Njeri ta mutimia wa Muthitima wa Beni tondu na hindi no ucio sister yake arokite kuracirio aguka kuracirio guku ona ni ndari ni ithu twatongoragia na Beni guku ucio tondu riu guku kwina unyihu na tumigunda tutu riu no uria tuikaire riu ciana icio ciarehaga ruracio riu tondu mamu wao reke tuge marehagirwo uyu kana brother ciake marehagire brother yake ona turokire kumenyana nake ihinda riu na ruracio rugiuka tondu mugunda uria nikuo kwina space nene ya kwamba hema gukira guku ri kwambire hema murimo uria twamba hema murimo uria kwari mweri 5 ni ti mweri uyu mweri 5 no maundu mau mothe riu nini ndakoragwo we ni wanyitite ucukani na cia mono curu wakiirwo nyumba ino no ititwa igire na guku thiini rumu ino egikirwo curu tondu gikiagwo kwi uruga urindagwo Wednesday tondu ni hindi ndiramenyire horo wa curu gukio tukiurinda Wednesday tukiukia Thursday tukiuruga Friday tondu ageni maroka Saturday mweri cio 5 na ngiona andu acio ni maniyukia tondu ona magiukite oro gwaku na burio makenena githe matirakenena tondu kwina mutumia na magikinyumagaria na thufuria riu no kiuge you are happily married riu kiuga ni ndona ni manyamukira tani mia wangu we muthutumia mukena we muhiku ni gwenda kono ungiona mundu ngimu support mungenda mu support naki sana undu rari tungienda ri reke tuge hindi wengi kwirite ni turenda ng'ombe no tureke tuge itiokire ta ihinda riria ciikirete tondu hindi no tutiareheirwo kindu kinene no kwa ihinda riri ri tugirora mitwire ya ng'ombe kana migire ya ng'ombe irie no tondu mugunda ni wona hari ori ni ukona handu hahena gapati kanini muno ka gwakira ng'ombe no twende riu akorwo ni polisi cia gukamwo ina value muno kwa ihinda riri na nona iria ria mburi ona ni riri goro riu ona korwo ni tuone mburi ta icio cia gukamwo nicio ina raithi makiria tondu na mirire yayo ndikoragwo ihiu nake Beni no agwite undu we Beni ureciria atia na haki ya kuga undu kuga atia ni nyonaga gatuka ni kega tuge kata baraini tondu ngota gutinda ho ngendia kindu riu gatuka ni nguona niko kagikorwo gekega good namba yaku ya thimu mundu angenda gugukinyira ngiukinya na njira hanete ni utrustaga mutumia waku pio tuhe namba yaku namba yaku ya thimu ni 0702 12 60 47 ugira ndura maratumite tuke tumurore atia tamere haria no ndimerire nyini ngenete ona kahinda kau kangi ningi mokire guku na mugika ati reke tuge ni matutethiririe ria kuigana na ngicokia ngatho muno na kwa ihinda riri no ndimere ati riri uri ungihotithio reke njuge na ni no nyende mburi ya kuri okay thank you gwiciria gwiciria tugukinya hau muthenya umuthi na tumucokerie ngatho cia mwanya muno tondu wa Ngai kumuteithia na agatuhuthira maundu macio mothe magakinyirira tukamucokeria ngatho and wish you all the best thiini wa kihiko kianyu Muthitima kene maica make matuike ma gucenjia na ni tukugatha Ngai ni tondu tuona Ngai ni arutite wira wake munene na njira nene muno na riu muthuri uyu ni mukenu riu maica make ni macokereirio ndiru ngugeithie ni ya baratha kamuigua ndari ahikania na njuke ndari ahikania acio no kimahoire magithiturwo ni Ngai we mwene acio ndi mahoyagira muno nganga maririkana ngoiga mayo ni mwathani mucie tondu ya ndaheirwo mucie gindu ukona ndai ndiraigua heo riu uraraga wega riu kaigua rugari na ndimirengetine ngakaigua rugari na ni ruma kanyamu haya thank you tutigutinda roho tugacokia ngatho cia mwanya muno COD kana hieno ndungigweta nigetha tugithie tukirikagiriria ndigiriga kumarehera ngeithi ari mutumia we kuria USA wa itura riri rianyu na ni cucu wa ngugi etagwo Joyce wa Njiro wa
ga something no aguko itura riri anjire ndoka ndimugeithie muno amukirai ngeithi icio ciake hena mutumia ungi uramwirorera muno onake ngugi ni ngumwera tondu ni aigua ni marenda mburi tata wanyu Rosemary Kaigai ni mutumia mwega muno onake ari o bururi ucio tutakuriganirwo ni mafans aitu othe aria meguku thiini wa bururi wa Kenya na nja na ni bado ni ngumurehera ngeithi cia Terrain Africa ona ni mwetwe guku ndimere ni mamwendete muno na nguga hau ona ni thiguku itanathira ngugi ukandirikania tucoke guku tumurehere thiguku tumenye ni atia tondu no ni tuokite guku na tukinyitwo geni rita ria mbere nie tuticamanitie nawe no ndanoka guku maita meri na Muthitima ni murata wakwa onako ni wendagiria cia akimwira twaga ugikinyia 23 tuinuke no hega no arugagai no menye ndathinde wa mutegi ni twakorirwo tukifuata rugano rwake biu na nikio raigwa nie ndamenyire kuri umire agithie Kahavesti agithie Githurai maundu macio mothe nie ni ndoi ngwire ni ikaro nyitiririo haho nyitiriire uguo thank you na nigwenda mwamukire ngeithi cia Jimmy Kagoni CEO wa Promito tu matoke nake no tondu wa mibango yake wira riu ni akoretwo na mihango ku ajira mwamukire ngeithi ciake na ndaheo ngeithi ni baratha andu a baratha thuri acio ni maraiguite tukeria na inyuira na majira ndoka ndikimugeithie na mafans yothe yangu wa Kara James TV ra mana andu aya me haha na ni mwakoro mukimariria turikiririe na hi ino gutwira hi Terrain Africa ni murendia migo tondu ndenda tuima ha tuthie kigumo tukone family ingi nao na ciana cigana ina ciana 12 cigakorwo ithukite mitwe ciothe 12 cia muciĩ umwe koguo tuima ha nikuo tugutengera na ihenya muno ciwa njirio muthi ndi cera ngi uguo nigetha akione mawira maria turakiruta migura no murendia ni ngumaririkania ta twina mugunda mweru Barista phase 2 ikuria matu handu hetagwo Kibandini mundu toy matu ngogere tugeragira njira ya Thika Garissa Road ati kuma Thika town yo engene ni okoraga ni matu na no igwa Muthitima ni umite haha agathio matu gucaria mugunda niki kiratuma kina Muthitima akorwo na idea ya kugura mugunda matu is the second largest town thini wa Machakos County niki urakora andu ainge morire matu tondu matu ni the next Kitengera by the way ona ndiko ihura ni na niki uraigwa riria thire na 1 million ri ndangionire mugunda na niki turera andu atiriri wenda handu ha gukura na ihenya tiga kugura mugunda hari individual person gura thini wa kambuni yo yothe ria njihokeku wingire thini waku tondu angiko kambuni ta Terrain Africa ne hotete gutinangia mugunda wina plot 8 ri ni kuga ku ni guguka andu 8 ngugi mena meciria tofauti uyige cukuru uyige wira uri ungi na andu matuike agukura plot icio mwina cio twina cio kuria Kibandini mita 800 kuma Thika Garissa Road iria turaciendia na Christmas offer ya 300,000 aria othe maragurite phase 1 maragurite na 350 na magiri 400 no riu tondu kuri andu aingi muno ngugi ni undu wa bururi witu uri ohana cioneki ciao cirahania ta itakwenda gukinyaniria ithuĩ tũikara thĩ ta kambuni ya Terrain Africa turauga tuku reduce deposit ya ngirigana yuke ngiri 50 na tucoke tumahe offer ona wagura iwa njenya tugakuhe kimwe free na ngiri 300 matari na kuongererwo kindu kingi one mugunda ucio tuirigite na thitima mugunda ucio tukamekira solar mugunda ucio tukagrade fara na iwanja citu ciothe tugatinangia muigana wa 50 by 100 ukagura 300 na installment ukariha 350,000 site visit tutwanaga every day ona umuthi tumana andu ingi muno na ndimacokerie ngatho muno ni uria matuyukirie muthenya wa muthi na to matarakuo riu turamera atiriri magakigiragia guka tene tondu matu ni kuraura muno koguo itha rirakinya kuma itha thaa 5 kina thaa 7 afternoon yothe ugakwa kwena mbura so ni turamera muno mathio na mbere guka kuigithia thini wa kambuni ya Terrain Africa na tutikama disappoint mugundo turendia wina ready title deed thank you na basi yo ugenda tukura mita maingi muno tukwira aria na CEO aria no uyu urera ni aria nake 0713 64 22 21 kana thimu ya wafici ni 784 355 161 iyo thimu yoyagwo anytime anyhow thank you tondu twarikiriria ri ngwiciria nigetha tukinywa gacai gaka twaheo na tukamucokeria ngatho ni tondu wa gwitikira gutunyita ugeni thiini wa gikaro giki undu ucio tina we wa kawaida ni twacokia ngatho cia mwanya muno na guku ni mucini tugiukaga no turikara tugiuka no igwa Christmas ni next month na no tugugicera guku uguo so thank you so much ugacigo cia muthia nyori ngenda kuga ri
Gusiro ngenda gwetha ngai undu-ini ungi wothe no huthire example ya Muthitima mundu endete kwiyuraga mundu emenete mutumia nake wagithiite akaigua ni akinya muthia na magoka magatuika ni manyitana magatuika andu agikara taru Muthitima na mwiri muru muno wa hindi iyo ni mundu mwega ni mundu wina hinya wa mwiri uri ngenda kuga ri ngitha tari na Africa turi akenu muno ni kunyitanira nawe guko tukiona magikota ma mangai na no tuikanie githii tuothe ota ugo torogo horo wa kwihoka ngai na maundu macio mothe ndi tuko tongorete ni mithingi ya ngai na maundu maingi maria twikaga ri twikaga no facility muingi muno na ikio twendege migunda ina taitu tugatinagia broti exact ya 50 by 100 ya 50 by 100 regiga ugenda undu wothe ugenda gwetha ngai mwethe muturi no Muthitima ati ati Muthitima ni tuwi kuria imite na nijo everybody haha nionete kuria Muthitima oimite na nionete kuria ngai arutite Muthitima kugo twina wira muiganu ati ngai ni ekaga na necenjagia maundu manene and you can imagine Muthitima uyu ena hinya muingi muno sawa kono muramuthikiria wega tondu nini ngorogwo na nini thikagiriria muno na ku thiini araiga atiri na ndiu na mutiranyita nini ngomaga wega na ngaheo rugari no ndiro mugitheka mugecia no rugari wa kawaida no ruto muthuri uyu ndangitemanio horo kana ate Muthitima aikagia maitho riu araiga atiriri araiga ni muhunu kimwiri ona kimaundu maria mangi mothe na ngoro yake ni njega muno ni undu mujitikitie ni atiriri muthii na mbena kuhihoka ngai tondu ngai ndehingicaga ona njira ona iri yothe tuthii na mbena kumwihoka ne kumutwara kundu kumwe kunene muno ni egutuma mugacire thiini wa maundu maria mothe mwikaga na ni mugukinyanira thiini wa maundu manyu mothe na oguo twaragi oguo ndu maikara makiuria horo wigi wa Muthitima ndina matugikona hindi ingi guku ngai ni akorwo ekite maundu manene na ntukumuhoera favor ya ngai muthie na mbere na hinya ndaiga ni gwethera uyu uji power jeri wa uji ona ndionire jeri ni arendia na mukereni bucket ugoka ugaikara nayo mutungi akanywa ta thiko cigana ona alafu ni ngumuira thiri ta muthuri mugi gutuikaga kiuge kuyu urogi uria muru no amatu ni ndikuga mutigaikaranie na andu aya wega tondu no andu ni indo ngugi no mundu wa gukwira no ucio akuninaga wi muoyo wa matu inyue akai muci wa kira sukari hau wakei ta muri anake miaka 26 miaka 30 uguo tigai kurora miaka eno ingi tuthonge guthonga ini namba 2 ya kuheheana wa mbere ore mekuo thiini merugarire thiini so tukumuhera favor ya ngai maundu-ini manyu me mothe na ithuĩ ni tumwendete muno ni tumwiciragia mahinda-ini me mothe na twikikaranga ni twaranagiria na maikiga ni mahuragira thimu makanjira turi okuo ni ukwarira muthee akanjira ndi okuo ndari na uru ngakigua muthee wakwa maundu make mothe no mega na muthenyo tugikona mundu kumwikirithia magego haha magego akorwo wi hau uguo no akorwo wi hau uguo no twikithirie muthuri uyu magego itikira kwaria hamwe na ithuĩ nigetha muthuri uyu agie na magego nigetha akahota ni mwanake riu Mr Ben Mr Ben nigetha agikare wega na maundu make makorwo me mega na tukamucokeria ngatho cia manya muno na ndikiri na kuga atiriri ona we uratwirorera ri gutira maka mistake ire wikite thiini wa uturo Muthitima ngai amuigire ha nigetha tuthomithia atiri ona we wiiraga ukona ta wekire mistake ukona ngai tata angikuya hindi ingi ukona ngai tangikuhe ihinda ringi Muthitima ni aigaga ni confessaga kaiga ati we aninirwo ni njohi na ahiki no riri ngai toru ni aroga ngoro ya mundu riu ni amucokeirie muturire mweru Muthitima riu ni mundu mukenu Muthitima ni mundu wikarite wega Muthitima riu maisha make no mega no igo mutumia wake athiaga wira agoka nake agatigwo na eri manginyitana mahote gwika maundu manene eri ngai ni kumatwara na amatwe kindu kiriendaga o ndahikire uko tondu kwina mugunda gutiri ahiki ni to nendaga muthuri ona we hau ugo we single either we nja ya bururi we gafu we Kenya kana we kunda kungi ona we ngai no akwe mucio waku na tume mucio ugacire na maundu mako makorwo memega no guo tugwitikietwo na njuki na kamuigwa no mone andu na maikare maundu maria mangi mothe ngwarie ciugoro nini tu cithi no ibuku ria mariko migaga atiriri ati Danieli ati mundu gwito Samson ri akinyire handu ona amurirwo ngai
na agatuo ni amuro atuike mundu wa kutaga wira wa Ngai. Mandiko migaga atiri mamu wao ni amukanagio horo wigia hiki tore na ndaheana uguo nigetha turirite na horo wigia Muthitima akamukania no mandiko migaga atiriri ati hindi mweri ni athire akihenio ni Delila and we know the story na agitinio maitho na tinio maitho ri thu ciake cikiambia kumukenerera thu ciake cikiambia gukorwo cikimuohithia riu athiaga ngano ni tondu wa hinya ucio githi kiu ni gia guthiurukia ni aturaga athiaga ngano no riri Ngai ni amwitite na mwito wa mwanya to ni amurite aya ndagwita nigetha urwagire ciana cia Israeli no mandiko migaga atiriri ati muthenya umwe ni kwagire na igongona athamaki magiuka amabũrũri maingi na andu makihura horo makiuga atiriri nigetha tukenerere horo uyu ri Samson ni etwo kurie muhingire oke tuone etari maitho agitukenia mandiko migaga atiriri ati hindi ya Samson etirwo ri akiigwe na ruo ruingi muno njuire yake ni yamerete hindi ingi mandiko migaga atiriri ati Samson akiririkana Ngai wake. In fact the Bible yagithugu atiriri he remembered his God. Akirikana uria Ngai ekaga manene, akirikana uria Ngai ekaga maundu ma kugegania, uria Ngai anamuhuthira, uria Ngai aneka maundu maria mangi mothe. Noguo tukwenda gukwira nawe umuthi uyu ririkana uria Ngai anagutwara kunene. Urikane uria Ngai anakurwirira ni ungiakwira wi munini nginya hau gwakuigite. No mandiko migaga atiriri ati Samson ri agithii na mbena gukenerwo ni thu ciake o tura ringi ona aria maraturira no wanakenerwo ni thu ciaku athirire angi manatangatha guthira gwaku angi manatangatha mwisho waku akira kamwana atiriri thii unyitithie thingo-ini cia nyumba ino mandiko migaga atiriri hindire aririkanire Ngai wake Ngai akihurie roho wake mutheru thiini wake mandiko migaga agitindika thingo icio ciothe ikimomoka na akiuraga andu aingi muthenya ucio makiria ya aria oragite riria ari muoyo undu mwe gwenda kumuri ni atiriri ona yo raturorera ri ndurabatara gukua ngoro ririkana Ngai waku mareko ati Samson oragire andu ingi muno rita ria muico makiria oragite ari muoyo ona we Ngai Samson cio igatiriri mwathani he hinda ringi rimwe uguo niguo Samson igire he hinda ringi rimwe na nijo ona we uratwirorera uraigwa ni ukinyite muthia ringi na wahikire ukaigwa to thinikanite Ngai no akwe ihinda ringi Ngai riu ni ahete Muthitima ihinda ringi ria gukena ni tondu wa wego ria aturite naguo nake Ngai ni ekumutua na eke maundu maria mangi mothe koguo nawe ndugakue ngoro ona ithuĩ Ngai ni egutwe ihinda ringi Saimo thĩinĩ Afrika Ngai ni ekumuhe ihinda ringi tuthereme na tukinyanire na tutuike kiu Ngai endaga tugatuika tondu Ngai ni Ngai koguo tukamucokeria ngatho cia mwanya mutikorwo ni hinya na mutigate mwihoko tumirine twihoke Ngai no ari twe ihinda ringi na tute guthie na mbere we kondu wa bata muno Ngugi Ngai akurathimire kumiriria andu aya uno akwire every Monday and Thursday ni ndona andu office na andu aria othe maraingira kuu Ngugi andu ni matunyitwo indo ciao kinange magoka makauga nidi co-invest ona ndikehoka andu aitu Simon ndroire nyumba kundu kungi ndikenda gwitanio na andu aitu ringi ndamatumeire mbeca ndaturaga gaf na ndacoka Simon ona ciana ciakwa itithomaga u ni arahire muiritu mwe umite na guko muranga 50 uyu aramwira ya murathime ndikwageria kwaria uguo no muiritu ucio na gutire kindu arendaga ni wega ukauga uguo ona ni ahurire ona marwa macio mekuria tondu ni yake andikire na turamuteithia tondu muiritu ucio ri ni igithitie gwitu akigura plot ya mbere no acoka gafle ngere agitigira mamu wao ciana amuroragire na akimwira atiriri mami ciana ici thomage ndathie gucoka miaka iri ningo arakorire ciana itithomaga ciana ona itikaraga kwao ni ciatwarirwo children home koguo na ndamenya kuria gwikate Steve aramuheire 50 ambiririe muturire wake na ni njui ni aratwirorera akimwira haimbe ni ona ndeciragia aroka kugira taito agituhe rugano ru tukiigwa uguo towe ni andu aingi muno mariritio ni andu muthenya wao muthe mandiko no muigwa ni mwero ni Ngugi ati mutigakue ngoro kwina rucio ninge ni njui atiriri ungitio muthiri rucio guthererũke ri tuwe wacerwo muthenya ucio wi mugima wakura na wambiriria kihiko wakura na wambiriria co-invest ndukanetikire ini thina wothe any challenge itumire itwike obstacle yako gacia thiini wa muturire waku tarwa mutumia uyu uri ari na riri muno eni tarwa muthuri uyu uri ari na riri eni ona rakundaga tufia kaigua wega muno eni ngora yake irigiirio Ngai eni uguo riu niguo kuri gutiri kindu aranyuire kamuratina eni narikitie kwendia so we thank God for everything na ni Ngai no eguthi na mbena gututeithia ithuĩ matunyitirire ta kambuni ya Terrain Africa na mwigwa twikuria Ruiru bidi muthe woka Ruiru bidi uria haria Terrain Africa ri we bidi githe ndukiui twikuria NHIF irari kuri C7 nikuo turi kambuni ya Terrain Africa muka kuu ni tugakena muno mutucerere muke
ona tungia gugacoka guku rito mukigire gathi guku ku office ni tutigwa guka ni thank you hoithie nigetha tukirikiririe andu mamenye ukiri okuo Oringi Ngai baba twacokia ngatho ni tondu mwathani ni utwire mwaru cine na twokira Jehova niwe koragwo twigwitikia riria watukiria Ngai ni tukuragia thiini wa meciria maitu makorwo mothe kiria giothe kirekika thiini wa meciria maitu gikorwo niwe kiumite hariwe muthi mwathani turacokia ngatho mucii uyu ni tondu ni utuheire ageni Ngai ageni ani matuteithitie kuma riria watuonanirie nao Ngai ukimatongorie na family ciao aria menacio ona ciana ciao na atumia ao Ngai twaigua marathie thabarĩ-inĩ ukorwo ni we ndereba ya ũgurumũki ũrĩa menaguo nigetha makinye na thayũ na magĩthiĩ na magĩcoka turagĩkũria ũguo nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo amen na yorarekia na ihenya hii thank you so much Ngai amurathime let's give them the support ira mungiota gwika na maundu mothe ni mekwagirira thank you Simon tondu wa gwitikira kuma wabici mwena Steve I know it's a very great sacrifice marahuthira Terrain Africa Properties Limited aya ni onjoria na endia a migunda mena projects kuria Joska na Matu na project yao iretagwo Barista Garden Phase 1 iratharanirwo ta ngimahio riu ri mena Barista Gardens Phase 2 wina kamweke kawe kuonjorithia na Terrain Africa Properties Limited na njira ya kugura broti yaku no mahurire thimu 0794 355 161 0794 355 161 mahurire thimu wigire ngundu handu we mwega ritwa rekwa njitagwo Jimmy Kagoni kuma guku kwa Promito kuria tuguteithagiriria horo-ini wigi wa mwako angĩkorwo ni urenda gwaka nyumba yaku ya guikara kana ya gukomborithia kana ona gwakira muciari kana ona angĩkorwo ni wambitie gwaka ukiremerwo ni kurikiriria riu haha turenda gukuonia amwe aria tukoretwo tugiteithiriria horo-ini wigi wa mwako kundu gutiganite andu mokire guku gwitu kwa Promito makihura thimu tukimahingurira ria twitaga construction account marikia kwi register tugithie kwao tugithie site visit tugithie tugikana o mathabu makiria menda tukorwo tugiaka na riu kumania naho nitutwaranite rugendo na tukarikiriria manyumba mao mamwe ma macio ni ta maya oro nawe niturenda gukwira no wigire nyumba cia muthemba ta uyu cia gukomborithia ona yaku ya guikara to nginya ukorwo na mbeca ciothe tukwiraga we wethe 30% na ithuĩ tugukombithia 70% tucoke twambĩrĩrie gugwakĩra pole na tukuhe nginyagia kahinda ka mĩaka 7 irio rĩrĩhaga o kahora ũngĩkorwo wĩna mbeca ciothe ona nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako ĩtĩkĩra ũmũthĩ gũtuĩka mũmemba witũ wa gũkũ kwa Promito na njĩra kũhingũra construction account to nginyagia wĩrehe wabici ona ingĩ arĩa tũhingũrĩire ti gũka mokĩre no thimũ mahũraga iria ikoragwo ĩkĩheanwo haha ĩtagwo 0729 506 506 0729 506 506 wana warĩkĩrĩria gwĩka ũguo ũgatuĩka mũmemba ũkahingũra na tũkambĩrĩria gũtwarana nawe rĩu twĩna discount tũraheana ya mũndũ wothe kũhingũra construction account na tuĩke wa gwĩkĩra ciringi 100 cia mbere rĩu nake nĩtũramũteithĩrĩria ĩta njĩra ya kũmũhũra njeki nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na mwako nake tũkamwĩkĩra ciringi 100 cia bonus thĩinĩ wa account yake take advantage ya mweke ũyũ twĩnaguo na njĩra ya gwĩka ũguo nĩgetha onawe ũtuĩke a homeowner kana landlord kana landlady ta ũrĩa ũrona amwe aya mekĩte. Thank you very much.